We are on a sad story. An air of sadness and horror has engulfed Jacaranda Gardens apartment in Roysambu here in Nairobi after residents witnessed a 5-year-old baby, Amanda Mutheu, being thrown from the 3rd floor of their uncle's building. According to eyewitnesses, her uncle was highly intoxicated during the ordeal. Muthoni Brenda has that shocking story. These piercing screams were heard on Wednesday at Jacaranda Gardens in Roysambu area, Nairobi County, after residents witnessed 5-year-old baby Amanda Mutheu being thrown out of the balcony. Amanda, a talented girl as these videos portray, allegedly met her death at the hands of someone she trusted. Orege mwiroreri wito gakunyita ugeni na gacokia ngatho ni uthiga na mbere na gutwirorera abe okorwo subscribe te ni tugaga ni ngatho cia mwanya guririkanagia ati guku ni kwa Movies TV hindira wona video citu atigagirira ni ura subscribe na oho ni uragitutikira comment yaku hamwe na wa comment section. Ndeto yake hakugumira area ya Kiamobi Jacaranda Roysambu guku ni Nairobi County thutha wa ndeto ino gukorwo ikihanikite muthenya wa Wednesday kuringana na ndeto iria irathie guku mwena wa online. Ndeto ino yakihanikire mathaa ma hwaini kuria mwena wa Jacaranda na ndeto yakomakania ni ati giko giki gitafanitio ni mundu wa hakuhi muno na family no. Kuringana na uhoro urio warakinya guku mwena wa online ni ati kairetu gaka ka ukuru wa miaka 5 akairetu karare talented akairetu karare na muturire muraihu akairetu karare gathaka kare karoikaine ta Amanda Mutheu niko gagikorwo gite muoyo wake kuhitukira mundu getikitie muno mundu kangethire nake handu hothe kuona mundu uyo ni mamawe kana ni muru wa nyina wa mami wao. Agiko giki agikikire thutha wa mama wao kana uncle wao agwikorwo agikinyite mucii kuria kuratuika ati akire mureu na njira nene no ni akimenyaga uria areka kuona ati aingirire nyumba na riria akianjirie vurugu nirio muiritu wa wira kuratuika ati oire kairitu gaka na akianjia kura nako akiugaga pu. Thutha wa kura na kana gaka akiugaga mbu mwanake uyu uria ni muru wa nyina na Ann uria uragituika arutaga wira na kambuni kana niwe mwene kambuni ya iragitwo Sureport Logistic Clearing and Forwarding Company. Iyo niyo kambuni ya muiritu uria uritwo ni kana gake kuhitukira kuragwo ni brother yake. Uhoro ndukire hau mwiroreri witu ngugithiaga na mbere na gugutariria ati thutha wa muiritu kura na kana gaka mama we ni afuatire muiritu wa wira na agithii na mbere na kugucia kairitu gaka onginyanagia riria akirire muiritu wa wira hinya na arutire kana gaka moko-ini ma muiritu wa wira na nirio athire agikigwa nako kuma ngorofa ya 5 nginyanagia hindi iria magikorwo magigithie thi na ona mariria makiguire thi mama we no athire na mbere na gukorwo akinyamaria kana gaka riria na nginagia muingi wa itura riri ugikioya marakara moko-ini maguo na ugikianjia kuhura mwanake uyu. Video nirigwika mwiroreri witu ona thengia ya mwanake uyu gukorwo agikite kana gaka na guthii na mbere na gukanyamaria ona hindi iria gagikinyire haria thi ni araigwika agitetera na agikiuga ati riria kamera cikuhingurirwo ati andu aya megukorwo hatikaini we gukiringana nake akionaga hihi tatakire na mahitia no muingi uyu wakimuhuraga ni giko kiria agikoretwo ekite baby Amanda na guthii na mbere na
na kumunyamaria ona thengia wao gwikorwo makigwite nake haria thi. Riu ndeto ria iragithie muno guku online, andu aingi muno ni maigiriire uhoro uyu magikiuria kai o mundu wathire ku. Andu matiganite ni marakenda gwikorwo makikimenya kana hihi mwanake uyu akiri sawa. No kiria kiragithie na mbere ni ati mwiroreri witu kai o mundu wagithire ku, kuona ati no utige mwana waku o wega umwihokere andu aria muciaranirwo nao. Na nindira kimenya mwiroreri witu mundu wothe wi hau gutire mundu utangikihokera brother yake mwana iri wa kairitu ona rio wa kahe, kuona ndungiki expect ati mundu muciaranirwo nake no agikorwo agigika giko ta kiu. Andu aria maigiriire uhoro uyu umwe ao ni Dama wa Mobile Spares uria koretwo agikomithia giko giki. Dama augite ati muthenya wayo ni makoretwo matithite na mundu ogwitwo Ann wa Supermart kambuni no, na nirio magitindire nake nginya kana kao, na ni kana karari talented muno. Dama akiuria kai o mundu wathire ku, kuona ati mundu muciaranirwo nake no agithi extent ya gwikorwo agigwika giko ta giki. Dama ongereire ati thakame ni atigire gwikorwo gukire ikire ndito gukira mai, kuona ati matuko turi kana matuko mara turaikara andu ngikihokera nginya mundu muciaranirwo nake ari muru wa nyina ona kana mwari wa nyina agwagiuka ni ciana aciaku ona kana kindu o giothe, akuona andu ni magitigire gwikorwo na umundu na umundu ni wathirire ati gutiri kindu ona kana ki mundu muciaranirwo nake matuko-ini maya turaikara atangigwika. Andu angi ni ta mundu gwitwo MC Jimmy Kajim ona keni agithite na mbere na gukiuria ciuria kai hihi twagikinyire haha atia, ni atia mundu muciaranirwo nake agigwika giko kia onyamu na agike kuhitukira mwana waku. Aririkana mwiroreri witu giko giki kia kikire mathaini ma hwaini ndume kiingira kana ona ndumani yakingirite kuria mwana kioyo agikinyire gukiringana na aria magikarite itura-ini riu marakiuga ati akire muriu na nirio agikorwo agigitoria mwiritu wa wira hinya na agikorwo agikioya kana gaka na gukanyuguta. Kana gaka karia karagitwo Baby Amanda nikatengeririo thibitari ya KU indi thutha wa mathaa manini nirio gagikorwo gagikihuruka na tugakiuga Baby Amanda akihuruke uhoro ni tondu ona kuringana na aria makiwe mwana uyu marakiuga ni kairitu karakire so talented na karina bright future na ni agagitiga andu aingi muno magicakaite na ciuria nyingi muno kuona uhoro uyu ni uthiete na mbere na gukinyira andu aingi ata uria kwahoteka na andu magititigwo na ciuria nyingi na ni joy mwiroreri witu. This will be maybe a lesson to most of us. Nitowe hihi andu ngikimenya undu kihanika ona kana tugithiaga mawira tugagikorwo tugikihoka kiria tugagikorwo tugikihoka ati ciana citu cikire moko-ini mega tondu ringi ukiri na mwiritu wa wira na uria ringi ukiri nyumba-ini iyo ni mundu wanyu ugagitua ati gutikire undu ona umwe ungikorwo ugikihanika. Koguo tugakihoera mwiritu uyu thayu na niwe nyina kairitu gaka nyina Amanda Mutheu agikorwo agikigia thayu mahinda-ini maya maritu kuona mwana wake agikua kugerera mundu wake wa hakuhi muno ni matua maritu gwagikinya nginya hihi mwanake uyu gikorwo agikioerwo njira ya kiwatho ni tondu niwe gikorwo ari accused of murder of Baby Amanda Mutheu. Na kuma guku kwa Mombiza TV tugakiuga Baby Amanda agikorwo agikihuruka thayu na tugakienderia family ona nginya arata aria maragithi na mbere na gucakaya kana gaka akihuruko gitathiraga kana thayu uroheanagwo ni Ngai. Ni ngatho cia mwanya.